biashara iria mundu ahinguraga no iraranwo ni family members kana ni family business. Biashara ici rimwe ni ikoragwo na challenges ciho tondu ukoraga rimwe ni kwagaga uhoro wa taruguo responsibilities uri iragayanio ugakora matirarora strength cia mundu uramutigira tondu ari available we no guikaria nduko muthi kana niwe kuhingura nduko muthi rucio ni ngathi handu we no ukahingura rucio koguo ukona biashara ici ni ciagaga gukorwo cikioyo na mutaratara uria ciagereire cigukorwo cikioyo naguo ugakorwo nginya no uhoro wa record keeping riu ninge guoka ni uhoro wa succession wa biashara eno hindi ria biashara eno iranenganiririo generation ini wengi hakagia thina muingi muno tondu toko mundu uri uratigirwo kana uri arenda gutigirwo ndarahotana na biashara ino na ndari na kioneki gia biashara ino no uri utuire hau tondu we ararutaga wira wa thi hihi niwe urarutaga wira wa kuingiria mirigo angiko ni nduka aroneka mundu ndangeithiria uhoro wa nduka ino tondu we atuire akuaga mirigo ugakora ru matirahota gukona murorere mwega wa maundu nigetha mahote guthie na mbere na biashara ino nigetha ithie na mbere na gutherema onakorwo uria wa miambiriirie ni ameherera ona discipline thiine wa kuran biashara ino ugakorwo nayo ndiriho muno muthenya wa muthi tukwariria uhoro wa management wa family owned businesses. Noru tutanambiriria nderetitu na itana mwira ni atwina uthiini wa studio ri nigwenda kwaraniria na muhuri wa biashara ngwire ati bengi ya Equity irakwira atiriri dare to go further ati we wangikorwo urenda gukinyaniria iroto cia biashara yaku ri bengi ya Equity ina maundu ikuhaririirie ni iraheana unsecured working capital ya nginyagia milioni 10 ni maraheana business loans cia nginyagia 1 billion ni maraheana import duty financing ya nginyagia milioni 10 ni undu wawe uhuraga biashara na mafururi ma nanja angikogira kaindo ciaku fururi wa nanja na no maraheana LPO financing and invoice discounting ya nginyagia milioni 10 ni undu wa andu aria hihi wina tender winayo koguo we muhuri wa biashara munini na wagitagati-ini gwi murore muno ni bengi ya Equity magakwira atiriri ucerere honge cio ciothe nigetha waranirie na atarani ao ataramu nigetha mahote kumenya bata uria wina guo wa biashara yaku no ria maguguteithia gukinyaniria iroto cia biashara yaku kana umatumire SMS ndumiriri nguhi wambiriria atiriri SMS yo SME wandike ruri rwa plus wandike financial need kana gitumi kiria urenda kwaraniria nao tarugo ni tuge urenda karoni ukandika roni business loan ukandika roni koguo kambiriria SME financial need wandika hau business loan ugacoka kandika ruri rwa plus o ringi ukandika honge iri hakuhi na ruhonge ruri hakuhi na kone githurai we githurai kana we guku town center CBD ukandika hau koguo ukwandika SME plus financial need plus branch area hakuhi nawe iyo ni ndumiriri kuma kuri bengi ya Equity ugatuma kuri namba 2499 kifugu 24990 ndukahitukirwo ni mawega maya maheanitwo ni bengi ya Equity we muhuri wa biashara nini na biashara ya gatagati-ini riu reke twambiririe ndereti ya muthenya wa muthi na thiini wa studio turi na Benson Mwangi ni HR consultant turi na John Kamau nake ni mutarani na ageni retu ni na thiini wa studio muriega reke twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwenda kwambiriria nawe Benson Mwangi jurie family owned businesses nire ko tondu ngwiciria twiciragia hingo ciothe ni tutuka mundu aigua uhoro wa biashara owned ne family ri twiciragia uhoro wa tutuka no tatutaririe wari wa family owned businesses. Thank you muno na nyambe njuge gutiri ihinda ringi akorwo riega ta kurehe topic ino ihinda riri tondu rita ri ono ngirora mibango ya thirikari muno ni ku-invest kuri small businesses na ku-create environment ira biashara igukura riu tuke kiria giturehire guku uhoro wa family business maundu maria maingi muno tuonete na biashara cia kuranwo ni family ni kure mwe gu separate maundu personal ma family na maundu ma biashara mugakora ni mwambiririe mucemanio wa bici no murithie kurekeria muci
murithi kurikiria mucii mukiria hwaini kana mugakorwo mwidereti mwambiriria nyumba na irithi guthirira wabici na riria mwaremwo ni ku maintain boundaries yo mukorwo mwakora ati ako family ine kwina thina ona biashara kwina thina biashara kwagia thina ona family kwina ki na muno njuge kwi biashara ici nini to ni ukorora riria twamihingura nie na mutumia wakwa hako he mathiko itura tugwika atia biashara iyo tukahinga ni kuhinga tukuhinga goko kuri hiki itura ni kuhinga tugwika atia biashara no ria yathie gukura ri tukoni turenda mundu wa gatatu ri to no nini ri kaingi tutiroraga competence turora mundu ria tungihoka na undu thia tugakora tukuoya my brother in law kana my sister in law ore rathie gikuraga riu ni rithie kinya handu inenehe ugathie ugakora andu ara mara manage andu akoni andu 10 atandatu marathie nyumba imwe hwaini kana no maricemania handu hamwe so that brings the other challenge to ukeriria ona twagithia na mbere na ngwiciria tondu ni watwambiriria ni watutwarithiriria handu hega uhoro wa conflict iria cigiaga thini wa family based owned businesses ni tuthie hau nigetha tumenye niki giki kiratuma businesses ici cigie na challenges twambirie na conflicts iria ikoragwo kuo muriega conflict nyingi ni iroka ni undu wa kindu gitagwo competence tondu tukirutithania wira na andu aria turarutithania nao wira ni gukorwo ni twitainwo ti gukorwo ni mena wigiririku kana wigiririku wa wira uria mararuta uguo mahitia maingira ri mundu uyu ona uria manager wake uria uramumanage ri ndarahota ku address concern iyo eta uria ungihota ku address waka na waka uramuona uyu ni mwana wakwa uyu ni wa tata ni twitainio ndamwira uri ndiramenya ngwataniro yakwa na cucuri igukorwo ihana atia riu gekorera maundu maya mothe ri makirorwo ni maundu maratuma biashara ona ya family na ina mithingi miega igakorwo ndirahota gu succeed na kuiga uria fati gukore kiiga thengio muno John Kamau ndenda tuthi kuregenera twina thini wa studio mujire ka inywe ni muri family owned businesses mundu uri waingira thini wa family owned businesses na experience yaku yakorerwo hana atia no kwenda gutwariria mwega mwiroreri njitagwo Kabuthi wa Mwaura nyumite kuria Gatundu South na uhoro wa family owned business no nyone challenge yukagira haria ati nie taru reke de hothire taru nie no ngorwo ndire na yani future yakwa ndiendaga igakorwo ya business area family itu irathie na mbere nayo no riu ugakorwo ni ta urafoso rimwe riu nona igakorwo area challenge ndungiruta wira uria toria ta passion yaku iria winayo riu iyo ni challenge imwe irareho ni undu wa iyo family business. Okay, thengio muno reke twambe tutithie hanene ngumuhe kanya twacokereria nigetha twacokereria tuthie na mbere na kumenya atiriri ni ate tungihota kugacirithia family owned businesses na muno kugacirithia uhoro wa management na nginya ono uhoro-ini wa kunenganiriria uhoro wa succession wa family owned businesses thua kaida gatari kuraihu. Primary and high school nilikuwa fan wa 10/10 so nilikuwa naona venye the editing then venye moves inaenda through camera. I was like nilikuwa naambia my mom like one day nitakuwa na record watu hivi. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Eni etekia kana okewone twina project njeru chwa goko githioko mugondo no wa 50 by 100 na turakwenderia bei ya 150 cash wana jega Roti ici turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndoga wira witu muneto igwe ni gugwethera migundire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda harimo neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free ewe ke mwana
loti citå cikoragwo na ready title deed wagåra må gå nda atuga kå nengereria title deed eni Thimu nĩ 0798 kana 0724 999955. Mutumia agĩa nda. Okay. Kĩndũ kĩrĩa kĩũmbaga thĩinĩ wake gĩkoragwo gĩ kairĩtu. Gĩkanĩtie nake thutha wa kĩhiko. Koguo iria warĩ nacio mbere ũhikĩte na iria nake wamũkorire nacio icio nĩ indo ciake. Citigana na maũndũ ma memory yakwa tondũ no hote gwĩka ũndũ ũrĩa ndĩrona wagĩrĩire. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti. Tukaigue kĩrũya, tukaigue karatina. Gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, gathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩtũkwendete mũno na nĩtũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thank you. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Ngũririkanie oro rĩngĩ atĩ nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa all social media platforms twĩ thĩinĩ wa Instagram, Facebook na TikTok tũreita Citizen Digital kana Inoro TV. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, like our video, subscribe no share all our content nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka. Na angĩkorwo nĩ wahĩtũkĩrwo nĩ kĩbindi gĩaku nĩ tũcokagĩra thĩinĩ wa View Sasa na thĩinĩ wa YouTube. Page yakwa ya Facebook nĩ Njeri wa Kamau na nĩ harĩ namba ya WhatsApp na reke twaranĩrie official. Tũtanathiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa family owned businesses, ũhoro wa management, ũhoro wa maintain boundaries. Nĩngwenda kwaranĩria na mũhũri wa biacara oro rĩngĩ tondũ nĩ tũhetwo ndũmĩrĩri nĩ bengi ya Equity. Tũkwĩre atĩrĩrĩ we mũhũri wa biacara nini na biacara ya gatagatĩ-inĩ, ũrerwo atĩrĩrĩ ndũgetigĩre kwandandũra biacara yaku tondũ marakwĩra dare to go further. Hau ũreciria ũrakinyĩtie mũico rĩ, bengi ya Equity ĩrakwĩra ũthiĩ ũmacerere makũnyite guoko nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwandandũra biacara yaku. Nĩ maraheana unsecured working capital ya nginyagia milioni 10. Nĩ maraheana business loans cia nginyagia 1 billion shillings. Nĩ maraheana import duty financing ya nginyagia milioni 10 we ũrutaga biacara na mabũrũri ma nanja. Na nĩ maraheana LPO financing na invoice discounting ya nginyagia milioni 10 nĩ ũndũ wa we wĩ na tender. Koguo ndũgetigĩre, cerera honge ciao waranĩrie nao nĩgetha magũteithĩrĩrie ũrĩa ũkwandandũra biacara yaku. Kana umatumire SMS ndũmĩrĩri nguhĩ na ũkwambĩrĩria SMS yaku atĩa. Ũkũmĩambĩrĩria SME ũgekĩra rũri rwa plus ũkauga bata ũrĩa wĩ naguo. Angĩkorwo ũrabatara kaũndũ kau twagweta ũhoro wa unsecured working capital, andĩka ũguo na ũcoke wandĩke rũri rwa plus, wandĩke rũhonge ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Angĩkorwo wĩ gũkũ taũni kana wangĩkorwo wĩ kũrĩa wĩikaraga Gĩkũyũ na kũrĩa kũngĩ guothe ũrĩ, Embu, kũrĩa guothe ũrĩ, wandĩke nĩ branch ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ nawe. Ũtũme ndũmĩrĩri ũyũ kũrĩ 24990 2499 kĩbũgũ nĩgetha waranĩrie nao magũteithĩrĩrie ũrĩa ũkwandandũra biacara yaku. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ mũndũ kwendete kũgweta kaũndũ ndakũhingĩto mathaa maitũ twamba gũtiria gweta. Rĩtwa rĩakwa nĩ Timothy Kariuki kuma itũra rĩa Nyambarĩ, that is Rari constituency. Ngĩenda gũcangĩra mũjadala ũrĩa twĩnaguo concerning family business.
nĩ hakoragwo hakinidi wisdom ya igũrũ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũramanage family businesses tondũ nĩ tũbiraga twĩna ownership nene mũno na kuguo policies iria cigĩtwo biacara-inĩ ĩyo nĩ tũremagwo gũcibuatĩrĩra na ũgakoraga nĩ tũreyatha o ũrĩa tũngĩenda. Kuguo kũmanage family business na family members nĩ rĩ challenges nyingĩ mũno tondũ still tũingagĩrĩra vision ya mwanjia wa biacara ĩyo ĩrĩa ĩtarĩ thĩinĩ wa niĩ ndĩ member wa family ĩyo. Thank you. Nengera ũcio mũriganĩtie. Njĩtagwo Muthoni kuma Karaji kũrĩa Limuru. Ingĩenda gũteithĩrĩrio nĩ atarani nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramanage the family owned business kaingĩ nĩ twĩkoraga mwambĩrĩria arĩ na muoroto fulani no andũ arĩa angĩ moka ta ciana kana arĩa tũgĩciaranĩirwo magakorwo o matirĩ na muoroto. Ningĩ ũgakora hatirĩ na discipline tondũ nĩ arona hatirĩ kũndũ kũnene ũngĩkĩmũtwara ona angĩaga gũkinya mathaa marĩa magĩrĩire kana angĩaga kũmanage ũrĩa kwagĩrĩire hatirĩ kũndũ kũnene ũngĩmũtwara. So ingĩũria atarani challenges ta ici rĩ tũngĩhota atĩa gũcinina thĩinĩ wa the family owned business. Reke kĩũria kĩu tũcokerio nĩ Benson Mwangi. Okay, nĩ thengiũ mũno na ngwenda gũsummarize anja yake na point ithano no nĩ ngũhiũhia. Wa mbere thĩna mũnene mũtonete na family business ici nini irambĩrĩria nĩ atĩ ene matiĩrĩhaga no mũndũ ũrĩa mandĩkĩte nĩ maramũrĩha, which means matihotaga gũ-separate kite ya family na biacara. Tũikarĩte biacara-inĩ mwana aingatwo cukuru tũcokaga o cash box nĩ tũkamũnengera tũkamũnengera mbeca. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ rĩngĩ tũkambiria biacara tũtarĩ na kĩoneki wamĩandĩka tu tondũ rĩngĩ nĩ ũrenda mũciĩ kũrĩo kana gwĩke atĩa. Na wa gatatũ nĩ gũkorwo gũtarĩ na discipline ya kũmanage biacara. Ũmũthĩ ũkaigwo kũhingũra thaa 4 rũciũ kũhingũra thaa 5 akorwo rĩngĩ with a lot of respect no ngore biacara nĩ yakwa na nĩ njĩtire mũndũ andwara gũthondeka hau kana nĩ njĩtire Kĩnyũthi gũka kũnyenjera hau hakwa gũtirĩ mathaa itangĩhinga ngari. Na ũrĩa ũngĩ nĩ gũtuĩka atĩ rĩu ndenda tũrore biacara established ya family nĩ mararĩ handũ mĩcara no ũgathiĩ ũgakora thĩinĩ wa kambuni ĩyo kwĩ position ireservĩirwo family kana wĩ competent kana ndũrĩ competent. Ũkaigua gĩtĩ kĩa mbeca no gĩikarĩirwo nĩ mwana na gĩtĩ kĩa gĩkĩ ũguo. Ũgacoka ũgakora arĩa mandĩkĩtwo family matirarĩgĩrĩtwo nĩ mawatho ma kambuni nĩ manager ũtarĩ angĩ no gũtirĩ thaa atangĩũka wĩra na wamũrora agakora na facilities njega kũrĩ andũ arĩa angĩ is not bound by anything. Biacara cia family ti kwaga potential wa mbere nĩ kwambĩrĩrio gũtarĩ na kĩoneki na kana wa kerĩ tũkaremwo nĩ kwĩyũria nĩ ha tũkambĩrĩria kwandĩka andũ competent akorwo nĩ mũndũ wa human resource tutige kuoya one of the ladies of the sons within the family tumwĩre we nĩ ũrĩrora kĩ na ndathomeire. Akorwo nĩ ũhoro ũcio wa kwĩrĩha nĩ tũrauga ndũngĩkĩambĩrĩria biacara na ũrĩhe ta mũndũ ũreka atĩa wĩrĩhe tondũ nĩ ũrarĩha mũndũ ũrĩa ũrakũrutĩra wĩra onawe wĩrĩhe nĩgetha ũkorwo na kite separate ya maũndũ personal na ma biacara matigwo biacara. Thengio mũno. Tũkũhota atĩa ku maintain boundaries nĩgetha ndikarutane thigithie wĩra na mũndũ ta rĩu ũgakora ndingĩkũria tondũ nĩ ũkinyire rate tondũ nĩ ndĩramenya Sunday nĩ ngathi kuona cũcũ na ndirenda ũnjuke. Tũkũhota atĩa ku maintain boundaries? Boundaries tũkũhota gũci-maintain na kĩndũ gĩtagwo policies. Hĩndĩ ĩrĩa twekĩra wĩra ũrĩa tũraruta kana biacara ĩkorwo na operating policies nĩ irĩtũguidagia atĩ kuma performance yaku ĩrangaidwo nĩ policies. Evaluation yaku ya kĩwĩra tũtirĩ handũ tũrarehe atĩ ũrĩa twĩtainwo tũrakũ-evaluate ta mũruti wa wĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo. So policy nĩ iteithagĩrĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrahota gwĩka boundaries cia wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũcio tũhete wĩra ũcio rĩ ona wa family rĩ akĩingĩra rĩ mĩthingi-inĩ yake kana
uhoti wake wa kibiacara ri ukinyite nginya ha ni kiugo ndiraigua tukihũthĩra gĩthũngũ tukauga competency nigetha rĩrĩ wĩra ũrĩa twamuhe nĩ tondũ nĩ twĩtainwo kana twamuhe tondũ ena wĩigĩrĩrĩki waguo nigetha rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ihĩtia rĩaingĩra rĩ nĩ tũrahota nginya kũrora we kũringana na performance yaku kana kũringana na wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũruta rĩ na procedures ciaguo rĩ ũrũgire haha niki uguo policies na competence ya mundu etekurorwo mwitainio atia ni igũtũteithĩrĩria mũno tũhote kũrũgamia mĩthingi itũ ya biacara. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku cia goro. Reke itombe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa kana tariki 27 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Director Peter Kamau kuma Dhahabu Land Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Marĩa tũkũharĩria Inoro thaa 3. Ndio huyo mheshimiwa anaingia kwa chama ya DCP. I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi city. DCP ndio itavuma Nairobi. Gachagua kwamũkĩra arũmĩrĩri na atongoria a Jubilee kuma Nairobi kĩama-inĩ gĩake. Wale watu mpango hawana, agenda hawana, maono hawana, sera hawana, agenda hata akili. Bosimoru oye! President Ruto kwĩnainia Naroko akiuga mũng'ethanĩro gũtirĩ ũndũ ũtariĩ. Saila anaulizwa Mheshimiwa Rais, una ushahidi gani kwamba hawa watu walinda mwananchi wanapewa pesa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Anasema hata yeye alisoma kwa gazeti. Unatuambia gazeti na at the very same time ile headline ya gazeti ndio anachukia kabisa. Na Sifuna kuga gũtirĩ mbeca aramũkĩra kuma kwĩ Uhuru. Niĩ ndingĩhota kũrĩa itambĩte kuona maumĩrĩra makwa, ona maĩ ndingĩhota kũnyua. Thaa ici ũguo ndĩraigua ndĩna wagagu. Niĩ rĩu ndirenda mairio maku kana mataro mothe maku. Cokererio karuge tigwĩka mĩbango wethiĩ parauma yewetereri nĩ mekuma kĩgeranio gĩaku gĩkiuma warĩ na wagagu ũyũ kana wa ũgĩ ũmũthĩ. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sa kwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto.
ngwihoka nĩ harĩ kaũndũ wathoma thĩinĩ wa direct ya mũthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa family owned businesses, ũhoro wa management, ũhoro wa gũseti boundaries, na nĩ twaigua ũhoro wa kũiga policies nĩ ũhoro wa bata mũno. Rĩu tũtanatiriha direct ya mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwenda kwaranĩria na mũhũri wa biacara oro rĩngĩ, biacara nini na biacara ya gĩtagatĩ-inĩ. Ngwĩre atĩ bengi ya Equity ĩrĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ we. Nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, dare to go further. We ũrenda kwandandũra biacara yaku, we ũrenda gũkinyanĩria iroto cia biacara yaku, we mũrore nĩ bengi ya Equity. Na mũno mũno magakwĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe mũndũ mũhũri wa biacara nĩ arigagwo ekũhoya kĩrĩraũ. Thĩinĩ wa bengi ya Equity kwĩna relationship managers na nĩ mekwaranĩria nawe nĩgetha mũtwarane nao gathabarĩ karĩa ũkwenda gũthiĩ nĩ igũrũ ya biacara yaku. Nĩ maraheana unsecured working capital ya nginyagia mirioni 10. Nĩ marakũhe business loan ya nginyagia 1 billion. Na nĩ marakũhe import duty financing ya nginyagia mirioni 10 na LPO financing na invoice discounting ya nginyagia mirioni 10. Koguo we uri na biashara yaku, wina maundu ma tenda, wina tenda yaku, thiĩ thĩinĩ wa Equity Bank nigetha waranĩrie nao na nigetha mũkinyũkie rũgendo rĩu hamwe. Kana ũmatũmĩre SMS wambĩrĩrie na kiugo SME rũri rwa plus financial need, ta rĩu angĩkorwo ũrabatara business loan ĩyo tũrerwo, ũkandĩka hau business loan na wandĩke rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga kana wĩ kũrĩa kũngĩ, wandĩke hau ndĩ Mombatha, ũkandĩka na ũgatũma kũrĩ namba 24990 2499 kĩbũgũ nigetha ũthiĩ kũu mwaranĩrie na nigetha uhote gukinyukia makinya maria urenda gukinyukia no kinyanĩrie matanya ma biacara yaku. No muno muno wihariria kwaranĩria na relationships manager ao nigetha muiguithanĩrie mamenye bata wa biacara yaku na magũtarĩrie ũrĩa ũkũhota gukinyukia makinya maria magubatarania nigetha ukinyanĩrie iroto cia biacara yaku. Reke tũtirihe direct ya mũthenya wa mũthĩ. Nyambĩrĩria nawe Benson Mwangi. Nĩ twaigua maũndũ marĩa twaraniria ũhoro wa mũthĩinĩ wa biacara, business owned, family owned businesses. Rĩu tũgĩtiriha rĩ, tũgwĩka atĩa nigetha tũhote gũkũra na gũkinyanĩria, especially twakinya nĩ kũnenganĩrĩria hĩndĩ ya succession. Hau ngona nĩho hagĩa thigithigi mũno, tondũ ũrarora ũguo kariguo tarugo mũciari no uge niĩ ngwenda kũnengera gũtigĩra ciana ciakwa, no gakora harĩ ciana ciaku ciothe rĩ hatirĩ ona ũmwe werirĩirie biacara ĩyo, ona hatirĩ ona ũmwe ũrutaga wĩra hau. Rĩu ũkona ta watigĩra mwanake wa your sister ũrĩa ũtũire kũu mũrutaga wĩra nake ta biacara ĩyo yorĩra. Twarĩrie hau. Thengiũ mũno. Itanaguo hetwo maũndũ twĩrĩ ngwĩciragia nĩ tũngĩagweta ũhoro wa kũiga records thĩinĩ wa biacara na ũhoro wa kwaga kũ-divert resources. Rĩngĩ nĩ tuonaga biacara ikĩoya rũni, wathiĩ waneo mirioni mũkaririkana hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwenda kũgũra mũgũnda no kuoya cia biacara. Rĩu mbeca igatuĩka ta na maũndũ unnecessary. Rĩu tũkĩhora succession. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ gũkora ciana itikoragwo ikĩgaya ciĩna kĩoneki kĩmwe na aciari. Na nĩkĩo kuona nĩ ũgũkorwo na reke tuge ta mũgũnda wa macani. No na mwathi na mwanake waku kwĩrora mũgũnda ũcio ikaraga ngari-inĩ we ũkorwo ũgacoka mũkoroha, ũgacoka mũkora hau. Na gũtiganĩra biacara to nginya akorwo nĩ gĩkuũ. Ona nĩ ũkinya handũ ũkarita ũkaigua nĩ ũkwenda kũhurũka, nĩ ũkana mũndũ ũngĩ arani biacara ĩyo. Rĩu wa mbere nĩ kwamba gũkĩharĩria arĩa ũreciria no ũtigĩre biacara, kũmaharĩria o tene ũrĩa gwĩkĩte atĩa, o tene ũrĩa kũhana. Na no tũcoka twauga biacara ĩngĩkorwo ĩkũrakũrĩte, gwĩkĩra structures nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Nĩgetha biacara kana wĩho kana ndũrĩ ho no ĩgathiĩ na kĩ, no ĩgathiĩ na mbere. Rĩu wa mbere nĩ twauga nĩ kwamba kũharĩria arĩa ũrona no wĩke atĩa, arĩa ũrona no ũtigĩre, na toguo mũtarani mwenzangu auga gwĩkĩra structures icio cia policy na kĩ, ona mũndũ ũrĩa ũngĩũka egũthiĩ na ũrĩa mũrakoretwo mũgeni kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. No kĩrĩa ndĩrauga nĩ arĩa ena hinya mũno nĩ kũreconcile kĩoneki kĩa mwambĩrĩria na arĩa mamumĩte thutha. Na nĩkĩo kwauga to we nĩ ũkwenda biacara yaku ĩtũre, ambĩrĩria kũharĩria arĩa ũreciria no meke atĩa. Ta rĩu icio ngwĩrire ndanaruta wĩra cia family, ndona mwana arĩkia form 4 agĩtũmwo Canada gũthomera wĩra wa kũrani business. Wona acoka ũkakane ũrue nĩ ũkũrani biacara ya marketing, rĩu ũcio nĩ mũharĩrie. Rĩu nĩ kuga tũrauga ona kabiacara ge kanini amba wĩcirie
kono nyende kuhuruka na ndinaga gukua kono nyende kuhuruka njuge ni ngwenda guikara thi no ngiranite gutindaga ngituka ni gwikire atia na no njoke ngiuge ona gukonfiga biashara hakiri o charity kinya ona ritwa rira mukumere gikorera thomo family rokwira na maundu maguo. So the most important thing ni kwamba ku identify the possible successors no maharirie wakire ni gwikira structures teguega mundu within the family biashara ona iguthie na ki no iguthie na mbere. Thengio muno Benson. Tuwe mundu mwe wa gutuhigira direct itu nigetha tuthie turekererio ni John Kamau. Kwaretwo ni Savio kuma handu hetagwo Kawaida na kindu ingenda kuga wigie biashara cia family ni igikinya handu muciari ni arenda gutigira ciana ciake biashara iyo kindu tuonaga muno ni ati ciana icio ni gutharana itharanaga biashara iyo bia cia biashara indo cia kwendio ciothe cikatharanwo ni ciana icio na biashara iyo igoka guthira. Ukiuria ni riri kindu ta kiu muciari agirirwo gwika atia niguo ona auma ciana ciake imenye biashara ino tuguthie na mbere nayo niguo biashara iyo ndigakue. Thengio muno John Kamau. Tucokerie kiuria kiu iri njira ya gutuhigira direct to muthenya umuthi. Ithire yothe turanjiriria undu wothe tureka especially uhoro wigie biashara ri he kindu tubati gukona kio tugiciria the back of our mind. Mwiko ugaga ati utakua ri yathia ki ugeni uguo ri ungiko ukimenya ati ona itako tigukua no ngoro itari na uhoti wa kuruta biashara iyo na hindi iyo utari na uhoti wa kuruta biashara iyo na biashara iyo ni oriaga ri hena systems cia gutiga biashara iyo ikiendelea na mbere ona utariho. Kindu kia mbere ni succession procedure. Otoguo mutarani mwenzangu auga ati mentorship ukanjiriria ku identify hari aruti aku a wira kana aya witaini onao methini wa biashara iyo kana ona ayo ciarite ri no wina passion ya undu uria ni njikaga ga ugoka umumentete kahora kahora succession iyo riu igiuka ingirite automatically no tigwetagirira hindire ya crisis ni warwara hatiri mundu ukunyitirira biashara iyo kana no akihuruka biashara iyo ri ona mithingi yayo ri nduri mundu uri wonia kioneki kiayo ri gutiri mundu wina kio no na biashara iguthiranira ona we ugithira. Oguo hindire yothe turara ni biashara agikone kindu turenda ku build an empire ya family ri reke tuko tukimenya ona utakuonekaga atia ni athia ogeni nigetha tukaikara twibangite. Thengio muno John Kamau. Benson Mwangi nagenere tumana uthini wa studio gwihoka ni mwakeni ni direct to muthenya wa muthi na ni twauga ati biashara cia family citi kugwa tondu ni tweru ati undu wa mbere ni kwamba kuiga mithingi na mithingi mirumu na tuige boundaries nigetha tuhote kugitira policies iria ciena twenacio thiini wa mabiashara maitu. Hatire ndonge guongerera njitagwo Njeri wa Kamau tafarira nireke twaranirie.